Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa.
wakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arohewo ugoci. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wiho na nĩ warahũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ũmũthĩ
nĩ mũthenya wa Friday na twĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai na ngakenio nĩ hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa igũrũ rĩaku na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ndĩna hinya wa Ngai nĩ kũmenya anjarahũra nĩgetha ndĩmũgocithie, anjarahũra nĩgetha ndĩmũinĩre, anjarahũra nĩgetha ndĩmũgathĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nawe warahũrwo nĩgetha ũgocithie Ngai, ũmũinĩre, warie kiugo gĩake na wĩhokeke ũtungata-inĩ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo wĩiguĩte ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, twĩre Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake, twĩre Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa tha icio ciake nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ ũĩ ona kwarahũrwo nĩ Ngai ũtarĩ handũ haragũtura nĩ kĩama? Nĩ ũĩ ona kwarahũrwo nĩ Ngai wĩna handũ ha kũroka nĩ kĩama kĩa Ngai? Ona kana wĩna ũndũ ũreka nĩ kĩama kĩa Ngai? Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ wega ũtaũkagwo nĩ ciama na morirũ iria Ngai akũringagĩra rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, mũthenya na mathaa mothe. Tondũ o mũthenya wakĩa ririkana nĩ kũrĩ andũ me itanda-inĩ mena ruo, ririkana nĩ kũrĩ angĩ me tũburi-inĩ, ririkana nĩ kũrĩ angĩ makuĩte, ririkana nĩ kũrĩ angĩ arwaru, nĩ kũrĩ angĩ mena mathĩna matiganĩte. We wona wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩ hau ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, wĩ haha ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Jehova, ĩra Ngai nĩ thengio. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, nĩkĩo agũtoranĩirie nĩgetha ũmũgathĩrĩrie na ũmũhunjie na ũmũinĩre na ũmũtĩe na ũmũkumie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, tũgĩe na ihoya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengio tu na nĩ mũtheru, tũmwĩra nĩ thengio tu na nĩ agĩrĩire, tũmwĩra nĩ thengio tu nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkũheo rwĩmbo o harĩa mũndũ arĩ, wĩtĩkĩre gũcokeria Ngai ngatho, wĩtĩkĩre kwanĩrĩra ũtugi wa Ngai, wĩtĩkĩre kwambararia Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, Ngai ũyũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega, Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũguũrĩirie thũ ciaku ũrĩa ibangaga. Ngai nĩ akũguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ thũ ciaku. Cokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai ũyũ tahithaga mũndũ wake ndundu, nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ tahithaga andũ arĩa endete ndundu, nĩ Ngai mwagĩrĩru mũno. Mwathani arogocwo. O kĩroko kĩroko Ngai agũthagũthaga mũndũ wake akamwĩra ũkĩra, nĩwona ũyũ arabanga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, rũgama mwanya-inĩ. Nĩwona ũũ arenda gũkũgerithĩria haha na haha na haha na haha na haha. Gũtirĩ Ngai mwega ta ũrĩa twaragia ũhoro wake, tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatũhithaga ndundu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda gũkwĩra nĩ wega gũcokeria Ngai ũyũ ngatho, tondũ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, o ta ũrĩa mũndũ akoragwo na program ya maũndũ, Ngai nĩ akoragwo na program yaku agakũnengera ũbangĩirwo ũũ nĩ ũyũ na ũyũ, ũbangĩirwo ũũ nĩ ũyũ na ũyũ, ũbangĩirwo ũũ, ona ũkamakaga. Ona kũngĩ ũkoragia Ngai haiya ona ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na ithe witũ. Umĩrania ngoro na Ngai na wone rũgendo rũgĩkũhũthĩra. Nĩwona ũmũthĩ ũkũbangĩte gũthiĩ harĩa TRM, harĩa Thika Road, ndũgatinde ũgĩthiĩ, garũra, kũbangĩtwo ũũ na ũũ. Nĩwona ũmũthĩ ũkũbangĩte gũthiĩ Kiambu Road, ũgereire hana, garũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Nĩwona ũmũthĩ ũkũbangĩte gwĩka ũndũ mũna na mũna, tacenjia hani
ucererwo hani tondu ni Ngai. Ngai uyu ndahithaga andu ari ake moimananitie ngoro nake na ndahithaga andu ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akubangagira program yake. No gituika wa kurumirira program ya Ngai. Ngai ari kuhitithanagia na tho yaku na ndagika 2. Ageraga haha thainya. Na tondu ni ciaigua ni agucerithagiria. Cigaikara hau igacero ndagika 2 ukaga guthie. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Eno ni ubatie ni gutaukwo ni Ngai uriku ukagira kumathia. Ni ubatie ni gutaukwo ni Ngai uriku ukiraga kurongoria rucini ruru. Ni ubatie ni gutaukwo ni Ngai uyu. Ndukanaire kiroto rotaga. Ndukanae kuira kioneki wonaga. Bwana asifiwe sana. Ona ndukanagite karoto. Ngai ni Ngai. Na Ngai ageraga njira icio ariu na arithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai etekeraga kuoya program yaku nigetha gutigithukanie na moritu maria mabangitwo ni thu. Ngai ni oyaga program yaku. Na nikio uigua tukiuga maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Kiugo kia Ngai gutiri hindi kingiurira thi to ni kiugo kia mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Mubango waku ikia Ngai mubango-ini waku nigetha kiugo kiria githiini wa ibuku ria Isaia kihinge. Ndukahane andu aria maikurukaga Misiri matahoete rutha, matoretie kirira kia Ngai. Tuthie Misiri na ni kuikaine Misiri ri ni kwa biashara njuru, ni kuo hoi wa mihianano. Nawe no kuma na thutha na andu kuria ri ni kuo riu kuratigia. Kuria ni kuo tugiraga kateni. Uria niguo bururi re tugiraga kateni citu, niguo tugiraga ite, niguo tugiraga indo citu. Ugaikuruka Misiri utahoete Ngai kirira, ukagerera ruo-ini, ukagerera mathina-ini. No Ngai witu no muhotani, ariu na arithe witu. Hoyaga kirira kia Ngai, iraga Ngai ni ngwenda uhe program yaku ya o muthenya o muthenya. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu na riria bara ciarituha muno, ithuĩ na rĩngĩ twĩikagia mbara-inĩ ingĩ, to Ngai nĩ akoragwo agũkanĩtie ũmũthĩ rĩ koma hurũka. No we tondũ wa kanua nĩ ũgũtiga kanua ũgokĩra na tũkũtũkũ ciaku aca relax. Gĩa na ihinda rĩa gũthikagĩrĩria Ngai, gĩa na ihinda rĩa gwetagĩrĩra confirmation ya Ngai maũndũ-inĩ o mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha na andu ake, na ndukahenio ni mundu ati Ngai witu no agutiganirie. Aca, Ngai witu ndangigutiganiria. Ona riria wagerera ruo-ini Ngai witu ndangigutiganiria. Bwana asifiwe sana. Uguo tucokerie Ngai ngatho na twire Ngai aririkane kigongona giki gia Theophilus thĩ yothe handũ kĩarũma. Haleluya. Wire Ngai aririkane kigongona giki ni tondu wotungata uria Ngai arekereirie. Na ndirakwirire watua kuhoera tiga kuga ndungata ĩno Ngai mĩteithie njĩtana rĩtwa korwo ndũrairio ngoro nenie. Watua kuhoera Reverend Lecho tiga kuga mwari wa ithe witũ ndungata ĩrĩa yaku ya mũhĩrĩga wa Sara, mũgwete rĩtwa Lecho wa Ngai, mwathani arogocwo wa kuria. Ona mũgwete Mary Lecho wa Ngai, ona ni ngweta Mary John Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Nigetha kumenyeke ni ndungata ĩrĩkũ ũrahoera. Kirota gũgwa ati ũgĩthiũrũrũkaga hau ndungata ĩno mwathani ũmĩririkane. Twanengerana Lecho wa Ngai moko-inĩ maku mwathani, twanengerana John Gĩthire moko-inĩ maku Ngai. Twahera mawĩhia na mawaganu make, twahera mawĩhia na mawaganu ma Lecho wa Ngai. Twanengerana kigongona gĩkĩ ũmanengerete moko-inĩ mao gĩa Theophilus, mwathani arogocwo. Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tanja na majina ndatua gũkũhoera reke njige kuga mwari wa ithe witũ ũrĩa nĩ ni Mũcene mwathani ndĩrahoera, nĩ Miri Kagĩtaũ ndĩrahoera, nĩ Jane Ndũmbi ndĩrahoera, nĩ Waithĩra ndĩrahoera,
Ni Njoki Rahabu mwathani ndirahoera. Jane Muhũthia niwe ndirahoera. Ni Mũndĩritũ niwe ndirahoera. Ndirahoera Mĩrĩgĩtũ. Mwĩtana rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanengera na Benedicta Ndegwa moko-inĩ maku. Ndanengera na Margaret Wairimũ moko-inĩ maku. Ndanengera na Loisi Ndamaiyũ moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu twage gũtũũra marima mũno. Tumĩrie mũtwe nigetha kũmenyeke ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũbatiĩ kũmenyekanaga nĩ wona ũrĩa Sara Wanja ũrĩa ndainamagĩrĩra mĩhianano. Githĩ mũtimenyaga ahoia mĩhianano? Iwe nĩ ũmenyekaga ũhoyaga Ngai ũrĩkũ? Nĩ wona ũrĩa Milka Gĩtaũ ũrĩa ndahoyaga ngai cia Baali ainamagĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ wona ũrĩa Faith Mercy ũrĩa ahoyaga Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ wona ũrĩa mũtumia mũirĩtu ũrĩa mũthaka mũirũ ũgwĩtwo nĩ Mũndĩritũ ahoyaga Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiũĩ nginya andũ arĩa marĩ aikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari kacio mũmamenyaga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nĩ Spora Nguru ũrĩa rĩ ainamagĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Ũrĩa nĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri ũrĩa rĩ ndendaga itherũ na wĩra wa Ngai. Kĩama gitũ nĩ kĩmenyekane. Haleluya. Kĩgongona gitũ nĩ kĩmenyekane. Tondũ tũtiĩtukania Ngai na tũtikũgoca mĩhianano. Ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nĩ Sarah Chosen ũrĩa waigua kĩĩta tarĩtwa rĩu Chosen nĩma nĩ mũthure. Ndakwĩra ndendaga itherũ na Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa nĩ Loisi Ndamaiyũ ahana Ndamaiyũ icio. Nĩ wona Ndamaiyũ mũtĩ wa Mũtamaiyũ. Ndakwĩra maguta marĩa me thĩinĩ wake rĩ. Haleluya. Tondũ nĩ Ngai. Nĩũĩ rĩu no nginya ũtue matua ma kũrũgama wega na kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũrĩa nĩ Ellen Muchene ũcio rĩ we ahana rĩtwa rĩu rĩake. Aragia cia igũrũ ndaragia cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno tondũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũrĩa nĩ Lilian Njeri nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtwo na ndwĩrũhoithie tondũ wĩkaine ta mũrũĩrĩri wa ũthamaki wa Ngai. Wĩkaine ta mũnyui wa twaini, mũmemerekia wa njukũ. Itũra rĩkũĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Itũra rĩkũĩ atĩa? Itũra nĩrĩũĩ nĩ wahonokire. Nĩ kuma irima rĩu wĩ thĩinĩ warĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo John ũcio nĩ mũhonoki. Ndendaga itherũ. Ũyũ ũgwĩtwo Loisi Mũthoni ndendaga itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrutagĩrwo ũira ta ũrĩa wanarutĩra andũ ũira. Nĩwona mwanake ũrĩa wang'ania nĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari. We tondũ gĩaku gĩkĩrĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari rĩ ũrehitha nĩkĩ? Kĩũhonokio. We tondũ gĩaku ti kĩhithe rĩ ũretĩkĩrio nĩkĩ? Tondũ kĩama gĩaku ti gĩkanje rĩ kĩna marũa nginya ma thĩ na ma igũrũ rĩ ũrehitha nĩkĩ? Ũmenyekanaga atĩa? Worotagwo nĩ andũ makoiga atĩ ũrĩa no mũhahe mũtheri ndarĩ ũndũ atariĩ. Ũyũ aya they are good for nothing. Asa rekei tũcenjerio rĩu ũira na gũkũ nja nĩ andũ. Ndirakĩmenya atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirakĩmenya atĩrĩrĩ wĩna kiugo thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩna kiugo thĩinĩ waku tiga gũkĩhitha. Tiga gũkĩhitha. Anĩrĩra na uge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ihinda ritũ
ria kumira tiga kuria ewe thia kanitha ku ithiru tutimenyaga kana ni Theophilus kana ni nako twaingirira online asa tua matua tiga gututukania tua matua mega na marumu watu wa gutwika mundurume twika mundurumeki watu wa gutwika njamba twika njambaki. Bwana asifiwe sana. Riu ri ithu tukiraga iria yakinya mbere o iria yakinya mbere ni niyo riu hingagiragira tondu tutu tukanitha twa radio twingi we tiga gututaraniria na tu tamukauge no ni thomaga Theophilus Church de bururi-ini wa Kenya de Theophilus de murata wa Ngai de bururi-ini wa nanja de Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na tukania haleluya tukania Ngai wakwa tua matua mega na marumu ma kwimenya giki ni kiama kiheanirwo iguru na ni registered murata wa Ngai witie nakio na uge ni ndi murata wa Ngai na nikio ndoka gukwira atiri we ni twamenanite twi thukuru tukimenana tuona asa rumenane rwathirire arata Ngai tia kumenana. Bwana asifiwe sana. Arata Ngai ni agutura mendanite na manyitanirire mundu na uri ungi. Haleluya. Ngai akurathime na gwike wega. Githe tutiathomire tukigwa ndeto icio cia kanua ri no ngiririkania haria twathomete na ngimutariria uhoro wa ndeto icio cia kanua ngikwira ni maundu makometikiritio ni Biblia. Haleluya. Ngai witu aromurathima na mwike wega no ngiririkana ni hatwathomete ndeto ici twambaga kwaria ri ndukone tari muhuhuto ni thikagiririo ni andu muno na ni macinyitaga muno niguo ndakwirire ona mundu no ariganirwo ni haria tuguthomete no aririkana kiugo kiroiga atiriri ona nona tondu mwambire kwaria ndeto icio cia kanua na ni njega muno utekwaria matuhuhu ukiaria kiugo kigima kia Ngai utekwariria kiama giaku matuhuhu. Wewe wa mwaki uriku? Wewe wa mwaki wa Theophilus? Niyo ndio wa mwaki wa Theophilus witu ni umwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Tuheo rwimbo tuigire mahoya-ini twire Ngai ni thengio twambararie Ngai uyu twire Ngai uyu ni mutugi Ngai uyu ni mwagiriru tucokerie Ngai ngatho. Ithe tutiambiriirie muthenya wa Tuesday githe mandithi akomire ni ui ni kiama kia Ngai na ngikwira nie ona ti kurwara na ti mitambo yuma na thina no ngeririe gukiria mutogo ndaigua sa ona Ngai gukuhe hinya wa kuhota guka na guka kwira andu Jesu ni mwathani ni Ngai ni kiama ni hinya wa matuini uguo onaga Ngai wa kuringaringa ono cereirwo ndukamakage muno iraga Ngai ni thengio ino niyo ndagika iria wona ni njagirirwo gukira nigetha nguthathaia na ngogoce Ngai urote no rukumio no ndugakimenyere mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike wega tuigire mahoya-ini ma gucokeria Ngai witu ngatho na tumwira ni thengio na witikire gwitia program yaku yore uritwaranaga na Ngai tondu waga gwitia program ni urimagara ugakoraga thu ikuhairie mirango-ini waga gwitia program ya Ngai ni urithiaga thoko ugatungana na arogi na huri maraya na hoi mihianano na ni utanetia program ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Thank you. Wathani wa
ngũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno Bwana asifiwe sana. Turi o mahoya-inĩ maitu ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Humbũria naniĩ ibuku rĩrĩa rĩgũtũtongoria mahoya-inĩ
thĩinĩ wa Thaburi 29 tukiraha Jehova na tukiambararia Ngai ũrĩa twendete. Thaburi 29, Psalms chapter 29 verse 1. Nĩ tũgũthoma yothe toti nene na tũkwamba tũthome na ũthikĩrĩrie tucoke tuingĩre mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kemwandĩki athiĩ agĩtwandĩkagĩra o fasi o fasi. Psalms 29 verse 1, Psalms 29 verse 2. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: Lahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu. Lahai Jehova atĩ nĩwe wĩriri na hinya. Lahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu. Lahai Jehova atĩ nĩwe wĩriri na hinya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrerwo tũrahe, Jehova. Na tondũ tũrĩ ariũ a Mũrungu, rekei tũrahe Jehova, tondũ nĩwe wĩ hinya na nĩ arĩ riri. Mwathani arogocwo. Rekei twambararie Ngai witũ, tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ riri. Kamũra-inĩ ga kerĩ: Lahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩĩtwa rĩake. Thaithai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Thaithai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Ndũkae gwĩtigĩra kwambararia Ngai ũyũ, tondũ nĩ wĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Wĩna ũgemu wa ũthingu, wĩna ũgemu wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo tũtigwĩtigĩra gũthaitha Ngai ũyũ, tondũ nĩ twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wagĩrĩire. Tũtigwĩtigĩra kwambararia Ngai ũyũ, tũtigwĩtigĩra kwambararia Jehova, tondũ nĩ twĩgemetie na kiugo gĩake. Nĩ twĩgemetie na ũthingu wake. Nĩ twĩgemetie na ũnene wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kamũra-inĩ ga kerĩ njokere: Lahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩĩtwa rĩake. Rekei tũgane riri wa Jehova, tũgane riri na mawĩko marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Twambararie Ngai, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na tũthaithe Ngai ũyũ twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru wake, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Raha Jehova o harĩa ũrĩ, ambararia Jehova o harĩa ũrĩ, nenehia Ngai ũyũ oro harĩa ũrĩ, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nogemie na ũgemu ũrĩa Ngai witũ agemete naguo, riri ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo, tũtigwĩtigĩra kwambararia rĩĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatatũ: Mũgambo wa Jehova nĩ kũgamba ũragamba na kũu iria-inĩ. Mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Rĩrĩa wagerera njũĩ-inĩ itiĩkũrindania, tondũ Jehova nĩ ekũrarama igũrũ rĩa maaĩ macio. Arutwo a Jesu Kristo me gatarũ-inĩ thĩinĩ wa Mariko 4:46, okorwo ndirahĩtia, makũmbĩ magĩa, riri wa Jehova ũkĩrarama makũmbĩ-inĩ macio, ũkĩrarama huho-inĩ icio, nĩ tondũ nĩ andũ ake me thĩinĩ wa gatarũ-inĩ kau. Ngai witũ arotĩĩo mũno. Jehova nĩ ekũgamba na kũu iria-inĩ nĩ tondũ waku. Jehova nĩ ekũruruma na kũu iria-inĩ maaĩ-inĩ nĩ tondũ waku. Araramĩre maaĩ macio makireki ũtuĩkanie. Araramĩre maaĩ maya ũtuĩkanie nĩ tondũ wĩ mũndũ wake. Nĩ tondũ wa riri ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Nĩ tondũ wa ũtheru ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Mwathani arogocwo.
ati Mulungu ucio wina riri, Mulungu ucio wi riri ni hindi egukiruruma, owe Jehova akaruruma kuu iguru ria mai maingi na ndamake na ndanogio niwe nie kururume thiini wa mai ni tondu waku wona wetekia. Bwana asifiwe sana. Uguo turi no undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho tondu nginya no muthiro wa mai ithui Jehova ndekureka tuninwo niguo ni tondu ni ekururuma ni ekurarama. Bwana asifiwe sana. Oige mai maya matikurindania mundu uyu wakwa mwamure, matikurindania mundu uyu wakwa wina riri wakwa na mundu uyu unjitigirite, mundu uyu wina utheru wakwa, mundu uyu hingagia mathani makwa 10. Maya mai matigukurindania. Jehova ekurarama thiini wa mai macio na ni kuhorera mekuhorera. Mwathani arogocwo muno. Tathikiriria kamuraini ga kana. Mugambo wa Jehova wina hinya, mugambo wa Jehova ni mukaru o gukara. Mugambo wa Jehova wina hinya na nduri kundu te kuiguika haria mundu wake muthingu ari. Mugambo wa Jehova ni mukaru na gutire mugambo ungi ugambaga kana mugambo ungi umaga mugambo wa Jehova ukiuma na umaga nigetha ukurwirire, umaga nigetha unduirire, umaga nigetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Uguo mugambo wa Jehova ni mukaru, mugambo wa Jehova ni ukuonekana iguru ria muturire waku. Twina undu wa gucokeria Ngai ngatho tondu mugambo uria tuthikagiriria ni mugambo mukaru, ni mugambo wi hinya mwingi, ni mugambo uri utorania munene na ni mugambo wa Jehova Ngai mwene uhoti. Ni mugambo wa Jehova Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayo na ni mugambo mukaru muno. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wina hinya muno, ni mugambo kuiguo ona nginya githaka-ini twathoma ni tukuigua, ona nginya miti-ini ya Lebanoni ni kuigua mugambo uyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Ndukamake ni ruo-ini ruria uragerera thiini wa ruo kana mathina maria urona. Mugambo wa Jehova ni ukuiguika ruo-ini ruu na ruo ruu ni rukuhorera. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mutheru na ni mutugi. Cokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni ari hinya mwingi na mugambo uyu wa Jehova wina hinya na ni mugambo mukaru, ni mugambo wina thayo, ni mugambo mukaru o gukara, ni mugambo wina riri wa Ngai, ni mugambo wina uhotani na uraiguika niki? Uraiguika ni tondu waku we haria thina-ini uri uri thiini waguo mugambo ucio ni ukuiguika na ni uguka kuhoreria na gutire mugambo ungi ukirite mugambo uyu wa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamuraini ga gatano mandiko makoiga atiriri, Thaburi 29 verse 5, mugambo wa Jehova ri unaga mitarakwa. Eni Jehova ni inagaga mitarakwa iria ya Lebanoni. Mugambo wa Jehova ona riria wi githaka-ini ona riria wi mutito-ini ni urekaga mitarakwa ya Lebanoni yunikange ni tondu waku. Ni atuaga mitarakwa yo thigari cia kureka uhitukire mutito-ini ucio. Gutari nyamu njuru ingikuhutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nyamu njuru na mirimu citingikuhutia tondu cionaga ugiakana mwaki. Ni tondu riria wi githaka-ini riria wi mutito-ini Ngai ni arekaga mitarakwa ino ya Lebanon either yunikange kana ihande ni tondu waku. Mwathani arogocwo. Ruo, mathina, minyamaro, thina wa ng'endo iria ciothe wananyita na iria wanoimagara tongorio ni Ngai tondu Ngai nyamu njuru na mirimu iria cie thiini wa thi iria ciendaga kuhotomia rugendo rwa mundu wa Ngai. Ngai witu ni ekurekereria mugambo wake na nyamu icio ikirie tunua thiini wa ritwa ria Jesu. Uyu niwe unangaga mitarakwa ino ya Lebanon, nire urekaga migambo nginya mitarakwa ya Lebanon yunikange tondu ni Ngai. Mugambo wa Jehova nduri handu utekureka utwikanirie we tondu uyitwo hau ni Ngai ena gitumi giake. Wi hau ugathe Ngai, wi hau wambararie Ngai, wi hau winyihirie Ngai ni tondu wa hinya no tugi wake. Mwathani arogocwo muno. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatandatu
ona gutuhatuhia akamituhatuhia ta gicau. Irima icio cia Lebanon na Sirioni igagituhatuha o ta gicau kia mbogo. Irima icio ituhatuhaga ni tondu wa mugambo wa Jehova, na ituhatuhaga ta gicau kia mbogo. Mugambo uyu wina hinya ariu na ithe witu, ndukae gwitigira tondu mugambo wa Ngai wa kwiro umagara. Waigua mugambo wa Jesu Kristo ndukae kumia ngoro. Waigua mugambo wa Ngai ugikwira thie itikira guthie tondu ni mugambo wina hinya, ni mugambo wina utorania. Ndukae gwitigira migambo ya diviners, ndukae gwitigira migambo ya aria makuhagiria njira-ini, ndukae gwitigira migambo ya hoi mihianano aria mendaga kuhotomia mugambo wa Ngai. Igua mugambo wa Ngai no kurane mugambo wa Ngai. Angikorwo irima ni ciguaga migambo ya Ngai na ikamikurana, angikorwo miti ya Lebanon ni iguaga migambo ya Ngai, mugambo wa Ngai nega kurana. Miti wega kurana uyu ni mugambo wa Ngai witu, miti ni wega kurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Irima icio igakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Irima igakurana mahiga magakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Onawe kurana mugambo wa Ngai na ndwitorio ni uru uri urithi ni tondu no wakurana mugambo wa Ngai. Ni wega gucokeria Ngai ngatho na ni wega kwambararia Ngai atuhe gukurana kwa mugambo wake tondu ni mugambo wina hinya na ni mugambo wina uhoti na ni mugambo Mwathani arogocwo ukurikanite na migambo iria ingi. Mwathani arogocwo atiga tuhatuha o ta gicau kia mbogo. Bwana asifiwe sana. Irima icio cia Lebanon na Sirioni igatuhatuhaga ta gicau kia mbogo ni kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira. Athikira mugambo wa Ngai muno na mwari wa ithe witu tondu we niwe wina riri wa Ngai, niwe wina hinya wa Ngai, niwe wina utorania wa Ngai. Athikira mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka mugwanja na turio mahoya-ini. Mugambo wa Ngai uthendukithagia nenebe cia mwaki. Mugambo uyu wa Ngai niguo nginya uthendukithagia nenebe cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Liria mwaki wathenduka, liria nenebe cia thenduka, liria heni cioimira, Bwana asifiwe sana, ni mugambo wa Ngai. Na mugambo uyu wa Ngai ni utuike wa kuiguo ni mundu wake mwamure, ni mundu wake urio mwenyihagiria, ni mundu wake urio mwambararagia, na mundu wake urio mucokagiria ngatho. Na tuigua mugambo wa Ngai ari na rithe witu na tukurane tutiehingika ni mikire itu ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tamaka mugambo wa Ngai, mugambo wa Jehova uthendukithagia nenebe cia mwaki. Uguo thandi iria ithendukaga mahiga-ini ni Jehova ucithendukithagia. Heni iria cingiraga gwitu micii ukona ni ruheni ruingira na itarwaregera hau ni Jehova uthendukithagia heni icio. Niwe uthendukithagia nenebe ici cia mwaki, niwe urekaga mwaki wakane. Ngai witu ni mwihokeku, nayo miaki ino igiakana Ngai witu arotuhitha ni tondu wa riri wake uria atuhumbite. Mwathani arogocwo. Kamuraini gaka na gakoiga atiriri, mugambo wa Jehova ni uthingithagia weru, weru na gutiri kindu. Mugambo wa Jehova uthingithagia weru, weru ni wetigirite mugambo wa Jehova, mahiga ni metigirite mugambo wa Jehova, miti ya Lebanoni ni itigirite mugambo wa Jehova. Ona ithuire ke twetigire mugambo wa Ngai, twetigire mugambo wa Jehova tondu mugambo uyu twaigua na twautaukwo ni tukugia na hinya na tugie na umiriru rugendo-ini ruria turi na bata munene ni gukurana mugambo wa Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ariu na ari a ithe witu. Mugambo wa Jehova ni uthingithagia weru, o nginya weru wa Kadesi Jehova agakiuthingithia tondu ni mugambo wake. Nginya na weru uria wikaine munene muno wa Kadesi, Bwana asifiwe sana, Jehova ni authingithagia, agakiuthingithia tu tondu ni weru.
na weru cio gathikira mugambo wa Jehova. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tũkũrane ona rĩrĩa twĩ werũ-inĩ. Werũ ũcio nĩ ũgwathĩkĩra mugambo wa Jehova, na Ngai nĩ egũkũruta werũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tondũ werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, werũ waku nĩ ũgwathĩkĩra mugambo wa Jehova. Werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, na ruo rũu wĩ thĩinĩ waruo, ũritũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waruo, ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo, nĩ werũ wa mũthemba. Werũ ũcio nĩ ũkũigua na nĩ ũgũthingithio nĩ mugambo wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũthingithia werũ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ nginya werũ ũcio ũngĩathĩkĩra mugambo wa Jehova, tondũ nĩ ũgũthingithio nĩ mugambo wa Jehova. Bwana asifiwe sana. O nginya werũ wa Kadesi Jehova agakĩũthingithia. Gũtiramakania itũũra rĩrĩa ũrĩ, na itũũra rĩrĩa ũranjigua rĩ thĩinĩ warĩo. Tatũ werũ-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo, wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, Jehova nĩ egũthingithia werũ ũcio. Jehova nĩ egũthingithia werũ ũcio. O thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, kana wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kana wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja matiganĩte, werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩ ekũreka werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, kana nĩ werũ wa mĩrimũ, kana nĩ werũ ũtariĩ atĩa, werũ ũcio Ngai nĩ ekũreka ũthingithio nĩ mugambo wa Jehova, na ndũngĩtiria mugambo wa Jehova. Gũtirĩ werũ ũgwĩtiria mugambo wa Jehova, gũtirĩ mũrimũ ũgwĩtiria mugambo wa Jehova, gũtirĩ thĩna ona ũrĩkũ ũgwĩtiria mugambo wa Jehova, tondũ nĩ ũkũigua na nĩ ũgwathĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria ũigue mugambo wa Jehova ũrĩa ũtũmaga thwariga cia werũ cikare, ũrĩa ũtũmaga thwariga cia werũ iciarane thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, thĩinĩ wa Thaburi 29 kamũra-inĩ ga 9. Tareke tũthome hamwe. Mugambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara, naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Bwana asifiwe sana. Nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kaĩ eririe. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩ kĩgocaga Jehova, gĩkoiga kaĩ eririe. Ngai ũguo kwaya gũkorwo nginya na metha ĩno nĩ ĩragoca rĩtwa rĩa Ngai, ĩkoiga kaĩ ũyũ eririe, kaĩ Jehova ũyũ eririe, kaĩ Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na rĩkorwo indo citũ iria twĩ nacio thĩinĩ wa hekarũ ciagocithia Ngai, cioiga Ngai ũyũ ena riri, cioiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua nĩwe ũtũmaga nginya mĩtĩ ĩitĩke mathangũ nĩ mugambo wa Jehova, nĩwe ũtũmaga mĩtĩ ĩharũrũke o kũharũrũka, nĩwe ũtũmaga thwariga cia werũ ciambĩrĩrie kũrũmwo igagĩciara. Ũcio nĩ mugambo wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mugambo wa Jehova atĩ nĩguo ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara. Angĩkorwo ũyũ nĩ mugambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo na ĩgagĩciara, ũyũ mugambo wa Ngai nĩ ũgũkinyĩrĩre. Onawe wohete nda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mugambo ũyũ wa Jehova nĩ ũgũkinyĩrĩra nda-inĩ ĩyo yaku, na nĩ ũkuohoka kũrĩ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mugambo ũyũ wa Jehova nĩguo ũtũmaga thwariga ici iciare ona itekĩtwo CS, tondũ nĩ mugambo wa Jehova. Na icio ririkana itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no we nĩ ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no nĩ ciguaga mugambo wa Jehova igaciara nomo. Nyamũ cia gĩthaka iciaraga kawaida na iticiarithagio nĩ mũndũ, no mũndũ ũyũ wa Ngai aikagio kahiũ mwĩrĩ nĩgetha thĩnjwo arutwo mwana. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũciare ciana nomo, tondũ mugambo wa Jehova nĩ ũgũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Ngai turagucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku. Turagucokeria ngatho ni tondu wa nene waku. Turagucokeria ngatho ni tondu wa mugambo waku uria tuiguite. Maitho maitu ni meyoneire, matu maitu ni meiguireire. Ni tumenyete ni mugambo waku utumite maundu maya magacire. Uguo ni mugambo waku utumite kigongona giki gikorwo kiho. Migambo ya andu ndigutuinainia. Mibango ya andu mena mwiri na thakame ndigutuinainia. Mibango ya madiviners ndigutuinainia. Ya hoi mihianano ndigutuinainia. Ni mugambo waku utumite tukorwo twi kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ndagika-ini no na ithaa riri. Ni mugambo waku utumite andu aya marahuke maigue kiugo kia Ngai, menyitire mugambo wa Ngai na meiguire hinya wa Ngai na meyonere hinya wa Ngai na maigue mugambo wa uria uri hinya na uria uri uhoti. Ni mugambo wa Ngai utumite ukorwo wiiguite no utumite ukorwo uikarite hau uikarite ukiigua mugambo wa Ngai ni tondu wa utugi wake. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uyu utumaga thwariga irike kurumwo igagiciara irio kuu weru-ini. Ngai uyu utumaga mititu ehururuke igatherwo guthera. Kwi hindi uthiaga mutitu-ini ugakoraga miti yothe ni ta miumu ni ihururukite mahuti. Ucio ati ni mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwi hindi uthiaga ugakoraga miti yothe ningi ngirini ni irurite kurura. Ucio ati ni mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angikorwo miti ino ni iguaga migambo ya Ngai ri, ikamenya ni ihinda ria mathangu gwikira ri, ni ihinda ria mathangu kuharura ri, kuharurukia ri. Ithuĩ na ithuĩ andu aria tumenyanite na Ngai na aria tumbitwo turi muhiano wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwi hindi uthiaga mutitu ugakoraga mutitu utherete guthera ati urona muico uyu nginya muico uria ni mugambo ati wa Ngai. Miti iwe harurukitie mathangu ni mugambo wa Ngai witu. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Angikorwo miti ni irathikira mugambo wa Ngai ri, angikorwo thwariga ni irathikira mugambo wa Ngai ri, na ciathikira mugambo wa Ngai ikambiriria kurumwo na igaciara ri, ona ithuĩ tutigiciarire Jehova maciaro. Kae tukiritwo ni thwariga ariũ na ithe witu, rekei tutikae gukirwo ni nyamu cia githaka, rekei tutikae kuringithanio ta uria mundu gwitwo Jeremia turingithanitie na nyamu igwitwo nyoni, ndirahugi na thunguru na cucu wa njoka na murwaru, nyoni mithemba ina. Ati ni imenyaga muthenya wacio wa guthama, hindi yacio ya guthama ni imenyaga. No andu a Ngai matirumbuyagia matuiro ma cira wa Jehova. Rekei tukuranage mahinda na mathaa. Riri ni ihinda ria kwambararia Ngai witu, ni ihinda ria kunenehia Ngai witu. Na riria turagoca Ngai, riria turambararia Ngai, ni riria rugendo rurituhite muno, ni riria thu ciarahukite muno. Tukambararia unene wa Ngai witu, tukambararia kiugo kia Ngai uria twendete, tukamenya Ngai uyu niwe utumaga mititu ithere, Ngai uyu niwe utumaga mathangu maharuruke, Ngai uyu niwe utumaga miti ina ya Lebanoni. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uyu niwe utumaga thwariga erike kurumwo na igaciara. Ucio ni mugambo wa Ngai. Icio ciothe ciathikagira mugambo wa Ngai. Ona nie ngwathikira mugambo wa Ngai. Ndietithia kana njoke na thutha ni tondu wa marima maria me njira-ini, tondu Ngai uyu mugambo wake ni uguthika marima macio. Ndietithia kana ngaruruke ni njũĩ iria iri mbere yakwa ati tondu ndihota kuringa mwena uria. Ngai ucio niwe wathaga mai gukagia njira. Ni mugambo wa Ngai wahuthirirwo ni Musa gukigia njira rũĩ-ini. Mwathani arogocwo muno. Ngai ucio ndacenjetie na Ngai ucio ndagarũrũkĩte. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai ucio ndacenjetie na Ngai uyu ndagarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Ati ni mugambo wa Jehova utumaga thwariga erike kurumwo na igagiciara. Mugambo uyu wa Ngai uiguagwo na ugathikirwo ni thwariga. Ithuĩ ni tukirite thwariga. Ngai tuteithie gwathikira mugambo waku, tuteithie gugutia muno na gucokagiria ngatho muthenya na utuku, ni tondu twathikira mugambo wa Ngai ugutukiria kundu nginya na thĩ ĩno ĩtareciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathikira mugambo wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgwĩka maũndũ manene nginya na andũ moranagie ũũ nĩ atĩa. No nĩ kũigua ũiguĩte mugambo wa Ngai na ũkawathĩkĩra, na mugambo wa Ngai ndũrĩ mugambo ũngĩ ũngĩigananio naguo. Mwathani arogocwo. Ati naguo ugatuma mititu ihururuke igathera o guthera. Mugambo wa Ngai
ugatuma mutitu ihururuke mititu ikahururuka igathera o guthera no karuta wiro kuiga mutitu ucio therete. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wa Ngai tondu nginya na mititu ni irathikira Ngai. Ngai ni endeithie gwathika, Ngai ni endeithie kuigwa mugambo wake, na ndaigwa mugambo wake njike uria Ngai witu arenda. Ngai ndeithia gwathikira mugambo waku, Ngai ndeithia kuigwa mugambo waku na kuutauku nigetha hote gugwathikira na hote gugutiithia na hote gukugocithia maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Angikorwo thwariga cia githaka ni ciguaga mugambo waku ikarika kurumwo na igaciara, Ngai ndeithio nani tondu ndibata gukira nyamu ino, ndibata gukira miti ino, ndibata gukira mitarako ino ya Lebanoni. Ngai njiguira tha no reke nguigue na ngutaukwo na njathikira mugambo waku. Ngai muthamaki wa thamaki, thamakira matu maya maitu maigue mugambo waku, maigue kiugo giaku, maigue unene waku nigetha tugwathikire na tutikae gwitigira. Miti ndienyenyaga ikaraga hau iri, mathangu maitika muti ni wiyumagiriria, mathangu maingiha muti uyu no wiyumagiriria. Ngai witu ni mwihokeku, mitarako ino no wiyumagiriria, mitarako ino na riria kwi riwa no wiyumagiriria, mitarako ino na riria kwi mbura no wiyumagiriria, ona riria yaita mathangu no wiyumagiriria. Ino mitarako na riria yoma iguru no wiyumagiriria, ona riria mathangu marurite no wiyumagiriria. Ngai tuteithie kumiriria rugendo-ini ruru, reke tutige gutuika andu a kuraramika, reke tutige gutuika andu a gwicokia, tutuike andu a guthikiriria mugambo waku ni tondu ni ugwika maundu manene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Terekei tuingire thiini wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Hekalu kana kigongona kia Ngai giakitwo na mihuko yanyu. Kwaya gukorwo thimu ino ndikugoca riri wa Ngai ni tondu ndoire mbeca ciaku ngigura thimu ino nayo, na mbeca icio ciaku na ndiaririkanire gucitherithia na thakame ya Jesu Kristo, na haria warutite ndwarutite handu hagiriire. Ngai arotuteithia kuneanaga thigino itu kigongona-ini kia Ngai nigetha ona riria riri wa Ngai urarekererio ni metha ino, urarekererio ni ibuku riri, urarekererio ni microphone ino, ugakinyirira Ngai ati ino ni thigino ya mwari wa ithe witu, ino ni thigino ya mwari wa ithe witu. Riri wa Ngai ukonekana kigongona-ini, riri wa Ngai ukonekana kigongona-ini. Tigai kuiyira Ngai indo cia kumutungata, etha indo na thigino yaku nigetha riri wa Ngai wonekane kigongona-ini. Mwathani arogocwo muno. Tiga kuiyira Ngai na karamu, tiga kuiyira Ngai na mathaa. Ruta indo cia thigino yaku muru na mwari wa ithe witu, ruta kiria uiteire thigino, ruta kiria uthukumite kiu nikio giaku nigetha nakio kigongona kia Ngai kigie na riri. Tiga gucorera Ngai tondu ndongimetuaga ni acori muno. Rugama mwanya-ini na witikie ati igongona riria ndiraruta ni riakwa na nyumba yakwa, ni riakwa na family yakwa, ni riakwa ni ria thigino yakwa, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha twacoka kigongona-ini kia Ngai, ona kigongona gikagocithia Ngai, ona metha ino ikagocithia Ngai, ona karamu gaka gakagocithia Ngai. Riri wa Ngai warekererio kigongona-ini, ona ici ikaruta igatumuna tunwe tondu gaka no we gatangiariria, no karirie Ngai mutura muoyo gakoiga na Kai uyu na riri kai Jehova ni ari riri munene. Metha ino no ni itangiaririe no na no we tangiariria, no riri wa Ngai woka na wonekana metha ino ni kuga Kai Jehova na riri munene. Bwana asifiwe sana. Kamera ino no ni itangiariria, ino namba 1 na 2 na 3 no ni itangiariria, no hinya wa Ngai ni ukwaririo ni kamera ino Kai ena riri thiini wa hekalu. Riri wa Ngai uraga kuoneka niki tondu indo iria ciekuo nyingi ni cia kuiywo. Andu aria marahotha thiini wa makanitha-ini ni andu aria tongu muno maiyite indo nyingi muno cia andu. Uguo riri wa Ngai nduri thiini wa makanitha-ini, riri wa Ngai nduri thiini wa kigongona-ini. Rekei riri wa Ngai wonekane kigongona-ini na wikire kigongona riri na indo iria uiteire thigino na indo iria ucaritie na moko maku tondu Ngai uyu ni mutugi. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Thaburi, kindu kinyinyi kina mundu mutheri
mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Rekei kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na kĩguni nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Riri wa kanitha ũraga nĩkĩ? Riri wa kĩgongona ũraga nĩkĩ? Kwaya gũkorwo kanyamũ gaka ndeheirwo na nĩ iheo hetwo nĩ andũ a Ngai arĩa macerete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwaya gũkorwo na ndirakiuga nĩguo gũthiĩte twĩ mahoya-inĩ. Gationekete na njĩra ĩrĩa halali. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo kanyamũ gaka gationekete na njĩra ĩrĩa halali. Kwaya gũkorwo tondũ gacati gaka ngĩgũrĩtio na mbeca cianyu rĩ, ona ndehumba rĩ, kwaya gũkorwo nĩ thĩna ndĩhumbĩte. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ngirĩtie riri wa Ngai wonekane. Nĩ kwĩhumba cati ya kũiyĩrwo nĩ andũ a Ngai. Mathai indo na moko manyu. Mathai indo na nyũmba cianyu. We wĩ mũthuri wĩ mũtumia, Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega. Hinya na riri wa Ngai nĩgetha wonekane kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga Kai eriri. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩ kĩgocaga Ngai gĩkoiga Kai eriri. Nĩ kĩambararagia Ngai gĩkoiga Kai eriri. Tondũ wa kũrĩa kĩrutĩtwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ thigino yanyu. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ ũruti wa wĩra wa moko manyu nĩgetha ona riri wa kĩgongona wonekane. Bwana asifiwe sana. Tikuga ũrĩa andũ maroiga thikũ ici werehe ona waciruta kwa ngoma nĩ ngũcitherithia. Niĩ ndĩrenda thigino yaku, wĩra wa moko maku, tondũ ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku kĩu nĩkĩo ndĩrenda. No ti indo cia kũiyĩrwo. Haleluya. Ti indo cia kũcorerwo. Ti indo cia kũhĩtũkithio na marĩthiti. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩno kambuni nĩ kũnjĩtĩkia. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Ruta wĩra na hinya. Ruta wĩra na hinya. No ũkoragwo ũkĩmenya ndĩraruta wĩra ũyũ na hinya. Ndĩrarũgama ũtukũ wothe. Ndĩrarũgama mũthenya wothe. Ngĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ngĩetha kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai riri. Mwathani arogocwo. Ndĩraita thigino ĩno ngĩetha kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai riri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Ndĩrokĩra rũcinĩ tene ũũ ngaingĩra wĩra-inĩ biacara-inĩ yakwa ngekĩra bidii tondũ ona kĩgongona kĩa Ngai nĩ ndĩrenda kĩgĩe na riri. Tondũ ona kĩo ngũgĩaka na thigino yakwa. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa stage ũtigĩtwo nayo ene. Ndũcokie stage ene nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩgĩe na riri. Arĩ na ithe witũ. Nĩ ũĩ tũtibataraga nĩ ũndũ mũnene no gwathĩka na gwĩtigĩra Ngai. Na Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga irike kũrũmwo igagĩciara. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Ũcio mũgambo atĩ naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Mũgambo wa Jehova. Mwathani arogocwo. Na kuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga Kai eriri. Woi, Mwathani arogocwo mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha ta ndungata na ngombo ya wĩra wake. Ngai arohonokia na Ngai arondigithũkania na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩagithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai riri. Ngai arondigithũkania na kĩrĩa kĩngĩagithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai riri. Ngai andigithũkanie nakĩo. No kĩrĩa kĩngĩkĩra kĩgongona gĩkĩ riri Ngai arokĩgereria moko-inĩ manyu nĩgetha na inyuĩ mũhande kĩgongona-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Na kĩagĩa na riri nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Ona guo wĩra ũcio waku nĩ ũkũgĩa na riri. Mũciĩ waku nĩ ũkũgĩa na riri. Tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai. Tondũ nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ ũtwaranĩtwo nawe nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki.
Eni Jehova aikaraga ho muthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Ona rĩrĩa ũragerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Na kiugo kĩu nĩ tũkĩhũthagĩra mũno, na tokorwo ũkĩhũthagĩra na ndũĩ kũrĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũragerera mwaki-inĩ, Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Jehova no mũthamaki, no ndũĩ kiugo kĩrĩa hau harĩa kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, no ndĩramenya Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ona ndagerera ndwari-inĩ ĩno, ona ndagerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, no ndĩragũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ, tondũ ũrĩ o mũthamaki. Ũrĩ o mwene hinya, ũrĩ o mwene ũhoti. Ona rĩrĩa ũragerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, ona hingo ĩrĩa mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Tareke ngwĩre, ona rĩrĩa thũ ciaku igwetereire bara-inĩ, no aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa thũ ciaku iragũthugundĩra ũru, ũyũ mũthamaki wa thamaki no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ ũkwendwo ũkururĩre nĩgetha ũririkanage harĩa kiugo kĩu kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkoime mahoya-inĩ tũrĩ o mahoya-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa mũiyũro wa maĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. O hĩndĩ ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ, ũyũ Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩnyamarĩko-inĩ, ũyũ Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ, Jehova ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, Ngai ũyũ ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, tondũ nĩ Ngai. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rwa mwĩrĩ, ũgekwo operation ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ũyũ Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na no aramenya, na nĩ ũgũtobora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ng'ano kaheanaga. Ndekirwo operation ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, na rĩu nĩ niĩ ndĩroiga Mwathani agocwo, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ ndacinĩirwo indo, nĩ niĩ ndamomoreirwo nduka, nĩ niĩ ndaingatirwo kũna, na Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ndecenjia ona kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Nabii koiga eni Jehova aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ na ndacenjagia. Ũyũ Jehova ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Maruo maitũ matitũmagokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mathĩna maitũ matitũmagokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Atũraga aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ mĩndĩ na mĩndĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai ahane ta egũtegetũka gũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, nĩguo arũthagĩrĩria koria wĩtĩkio ũcio wĩha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu ũraheo irio na mĩbira, Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩu ũraheo irio na gaciko, nĩ mũthamaki, na nĩ mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu ciana itarĩ thukuru, ũyũ nĩ mũthamaki, neho mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu gwaku mũciĩ kũharaganĩte, ũyũ nĩ Jehova na nĩ mũthamaki, na atũraga aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na ikaraga ho mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu biacara ciaku iharaganĩte na ũrarigwo kwambĩrĩria nakũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũyũ nĩ Jehova, neho mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu ũkagĩrĩrwo nĩ your neighbors na arĩa mũriganĩtie nao, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na aikarĩte ho gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki, aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na egũtũra ho mĩndĩ na mĩndĩ. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Jehova rĩ,
o hingwere ya muiro wa mai no aikarire giti gia uthamaki uyu Jehova. Ona riria mai maiyura, riria kwagĩa na muiro wa mai, riria kwagĩa na moritu, riria kwagĩa na riũa, riria kwagĩa na heho, riria kwagĩa na maundu mothe, uyu ni Jehova aikarire giti giake gia uthamaki. Jehova aikaraga ho muthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai witũ arotĩo na arokumio. Ngai witũ arogocwo muno na arwambarario muno. Ngai witũ aroneneha nĩ tondũ nĩ muthamaki wa thamaki. Rekei tũgoce Ngai ũyũ na nyĩmbo na thaburi. Tũthaithe Ngai ũyũ tondũ nĩ athaithĩkaga, nĩgetha tũhotithie kũigua mũgambo wake. Twambararie moko maitũ na igũrũ tũmwĩre nĩ mũtheru Ngai. Tũmwĩre nĩ mũtugi, nĩ mũnene wa nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twamenya ona rĩrĩa tũikarĩte mwaki-inĩ, Jehova ndũrekaga tũcinwo nĩguo, tondũ nĩ mũgambo waku ũhoragia mwaki, nĩ mũgambo waku ũhoragia mũrurumo wa maaĩ, nĩ mũgambo waku utumaga tugerere githaka-inĩ na tutionekane nĩ nyamũ njũru na mĩrimũ. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani aroneneha mũno. Ngai thikĩrĩria gũthaithana kwa ndungata ici, tondũ we wĩ mũthamaki na mũgambo waku nĩguo ũtũmaga mahuti maharũrũke ma mĩtĩ, nĩguo harũraga mĩtĩ ya Lebanoni, nĩguo ũinainagia mĩtĩ ya Lebanon. Mũgambo ũyũ waku nĩguo ũtũmaga thwariga ikarũmwo igaciara. Ũyũ mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa gwĩtigĩrwo, nĩ mũgambo wa kwambararia, nĩ mũgambo wa kũnenehia, nĩ mũgambo wa gwĩtigĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩrĩa mũiro wagĩa wa maaĩ ũikarĩirie gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, rĩrĩa mũiro waiyũra ũikarĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, rĩrĩa mũiro waiyũra ũtũrĩte wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa ruo rũrĩa twanagerera thĩinĩ wa ruo. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa mũgambo waku wanaiguo nĩ mĩrimũ, mũgambo waku wanaiguo nĩ mathĩna marĩa twanagerera thĩinĩ wamo, mũgambo waku wanaiguo kũgerera ciana-inĩ citũ. Mũthamaki nĩ tũkuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩrĩ ĩno itũ yanaigua mũgambo waku, mĩrĩ ĩno itũ yanaigua mũgambo waku Mwathani, ĩgathĩka, mĩrimũ ĩgathenga, maoperation magathenga, maruo ma mwĩrĩ magathenga. Nĩ mwĩrĩ ũyũ kũigua mũgambo waku. Ona rũcinĩ rũrũ mũndũ wĩna ruo, mũgambo wa Ngai nĩ aũigue na wamũkĩre, na mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre mũgambo wa Ngai, na mũrimũ ũcio ume thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe twanohwo nacio, mĩkanda ĩrĩa tuohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa tuohetwo nayo, nĩ igue mũgambo wa Ngai, yathĩke na ĩtuĩkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnyororo ĩrĩa tũnyitĩtwo nayo na Ngai iria tuohetwo nacio nĩ ciigue mũgambo wa Ngai na ciathĩkĩre mũgambo wa Ngai, ĩtuĩkange gwethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũndũ guothe marĩtwa maitũ maneanĩtwo na mbica citũ ineanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, kũu mbica irĩ ciigue mũgambo wa Ngai, ciigue mĩgambo ya Ngai, na gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩkwo nĩ ũgo na ũragũri, gũtirĩ ũndũ tũngĩkwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ mũgambo wa Ngai witũ ũrakinya nginya kũu rungu rwa iria, ũrakinya nginya kũu tũburi-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ciaku kũrĩa cioheirwo tiga kũmaka, mũgambo wa Ngai nĩ ũkũiguĩka kũu cioheirwo, na mĩnyororo na yothe nĩ ĩkũgathũka, na kĩrĩa gĩaku gĩcoke moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩciĩ itũ nĩ mĩohe na gũtiramakania kũrĩa yoheirwo. Mĩciĩ itũ kũrĩa yoheirwo nĩ gũkũiguĩka mũgambo wa Ngai, na mĩnyororo ĩno yothe yohete mĩciĩ itũ nĩ gũtuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
muthamaki minyororo yothe tuohetwo nayo, minyororo yothe yohete mawira maitu, minyororo yothe yohete ciana citu, ni kuigua mugambo wa Ngai, na ni nginya minyororo ino ingiathikira mugambo wa uria uri hinya, no yage gwathikira migambo itu, no ni gwathikira mugambo wa Ngai, ni gwathikira mugambo wa mwene uhoti, uria uikarire gite gya uthamaki, uria uturaga gite-ini giki mindi na mindi, tondu ndacenjagia na ndagarurukaga. Hinya no torania wa Ngai urogia iguru ritu, unene wa Ngai witu urogia iguru ritu, thayo na gikeno kirogia iguru ritu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu kuria cioheirwo ni daimono, minyororo iria yohete ciana citu, ni kuigua migambo ya Ngai na ni gwathikira mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, no torania wa Ngai witu ni ukuonekana, ni tondu mugambo wa Ngai nduri handu utegukinya. Uyu mugambo uratuma miti iharuruke ikagia na ikaga mathangu, ucio niguo mugambo uria twetereire kuigua. Ino migambo uyu mugambo uratuma thwari gerike ni kurumwo nega ciarerio weru-ini, nega ciarithio ni mugambo wa Ngai. Ucio niguo mugambo uria njetereire kuona na kuigua thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kumakio ni thu ciaku, ni kuigua mururumo na ciigue mugambo wa Ngai cikweherere njira, ni tondu mugambo wa Ngai wiho na aturaga ikarire giti giake tene na tene. Tiga gwitigira. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha, ariu na aria ithe witu. Ngai witu arotuhonokia, Ngai witu arotuma thu citu ciigue mugambo wake, tondu mugambo wa Ngai nduri kindu kingĩwĩtiria. Mwathani arogocwo. Tiga kurwo ni hinya, tiga kwaga thayu, tiga kwaga gikeno, iganira ni tondu wa Mwathani. Ambararia Ngai uyu, cokeria Ngai uyu ngatho, nenehia Ngai uyu, tondu thina ucio urona ari thina ni ugwathikira mugambo wa Ngai. Ruo ruru urona ari ruo ni rugwathikira mugambo wa Ngai. Moritu maya urona ari moritu maingi ni megwathikira mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mathire maya urona maguthiururukiirie ni megwathikira mugambo wa Ngai. Na Ngai utuike wa guturihira mathire, Ngai turihire maruni maria twinamo, tondu mangituoete nigetha tugutungate, mangituoete nigetha twikire kigongona giaku riri, ni megwathikira mugambo wa Ngai, ni megwathikira mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni egukuhotithia kuriha mathire maya, Ngai ni egukuohora cioho-ini ici cia mathire. Mathire maya ni mekuigua na ni megwathikira mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tutioete nigetha twihumbe, tutioete nigetha twitongie, no tuoete mathire maya Mwathani nigetha kigongona giaku kigie na riri. We Ngai uturaga muoyo, we uikarire gite gya uthingu na utheru, tuma kigongona giaku kigie na riri waku. Reke indo cia kigongona ikugoce na ciuge uyu ni Jehova nena riri muingi, tondu ciumite moko-ini ma andu aku. Ngai kigongona kia matu-ini, reke kigongona giaku onakio kigie na riri waku, na kiigue mugambo wa Ngai, na kiria giothe gi kigongona-ini kiuge ena riri, Jehova ena riri, ciuge Jehova ni mutugi. Ona kamera ici ni ikurutire uira, ona TV ici ni ikurutire uira, metha ici ni ikurutire uira, na migekeno ni ikurutire uira, ciuge ena riri, tondu guo niguo kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu tuiguirire tha, twacokia ngatho ni tondu wa mugambo waku, ni twauigua na ni twautaguku, ni twauigua na ni twaumenya Mwathani. Mugambo uyu ni waku Ngai, mugambo uyu ni waku Jehova. Uguo nawe wi gitanda-ini, murimu ucio ni wigue mugambo wa Ngai. Onawe wi ruo-ini na wi thibitari-ini, murimu ucio ni wigue mugambo wa Ngai na wathikire mugambo wa Ngai. Ngai arotuteithia, Ngai urotuhotanira, Ngai urotuiguirira tha. Ni tugendeirwo Mwathani, ni tugendeirwo Ngai, no riri aria matugendeire ni maigue mugambo wa Ngai, mehere. Mwathani arogocwo. Ni njui ni tuthiirirwo, ni tumagarirwo, no acio matumagareire na acio matuthiirire ni maigue mugambo wa Ngai. Ngai wi mutugi,
Ngai wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndeithia kũigua mũgambo waku ngwathĩkĩre. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mũteithie kũigua mũgambo waku nĩgetha gwathĩkĩre. Na nĩ tũĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na ũikaraga ho wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrĩkie na kamũraini ga 10. Nokia mwaki gĩtagathira.
inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Rekei maruo maitũ mothe maigue mũgambo wa Ngai. Rekei mathĩna maitũ maigue mũgambo wa Ngai tondũ nĩ mekũwathĩkĩra matweherere. Mĩtego ĩrĩa tũtegeirwo njĩra-inĩ ĩigue mũgambo wa Ngai ĩtegũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa tũtegeirwo magomano-inĩ ma njĩra mĩtego ĩyo tũigĩirwo kũu ĩigue mũgambo wa Ngai ĩtegũke. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa meharĩirie gũkũritũhĩria rũgendo rwaku na kũritũhĩria rũgendo rwakwa maigue mũgambo wa Ngai mathenge njĩra. Thĩinĩ wa Thaburi 29 kamũra-inĩ ga 10 Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩa Jehova. Ndĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩa Jehova. Nigetha heagwo hinya nĩ Jehova. Ngai ndagũthaitha ũreke ngorwo ndĩ ũmwe wa kĩrĩndĩ gĩaku nigetha ũheage hinya. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre ngorwo ndĩrĩ ũmwe waku nigetha ũheage hinya. Ngai ndakũhoya
witikire ngorwo ndiri umwe waku nigetha uheage hinya tondu nie ndiri kundu kungi ngiruta hinya tiga o hari we Jehova ndiri kundu kungi ngiruta uhoti tiga o hari we Ngai ndiri kundu kungi ngiruta umithio tiga o hari we Jehova Jire ndiri handu hangi ingitaukwo ni migambo yaho tiga o hari we muthamaki we uturaga we muthamaki minde na minde na we uikarire gite gio thamaki na we uturaga uikarire gite gio thamaki heaga hinya ndio mwe wa kirinde giaku heaga hinya ndio mwe wa andu aku heaga hinya riria ndi wira-ini riria nyumagarite heaga hinya riria nguruta wira heaga hinya tondu ndiri mwe waku heaga hinya riria ndi gatagati-ini ga kirindi heaga hinya riria ndi kirindi-ini giaku heaga hinya ni tondu we niwe Ngai wakwa heaga hinya Mwathani Ngai ni akuheage hinya riria uri andu-ini Ngai ni akuheage hinya riria wi kirindi-ini giake Ngai ni atutoranirie ariu na ari ithe witu Jehova arirathimaga kirindi giake agakiheaga thayu Ngai ndaraniria na andu aku ari uri heage thayu ari uri heage gikeno ndaraniria nao njiguirira tha Mwathani njiguirira tha undaranirie na andu aria wendete ndigaine gukuhiriria metha-ini yaku ona ndigaine gukuhiriria giti-ini giki giaku gio thamaki no ndaraniria na andu aya Mwathani aya wendete andu aya uthurite no kamura Ngai ndaraniria nao na ndugakire ngiriraga maithori ndugakire ngigwitaga ndaraniria na andu aku ndaraniria na andu aria wendete ndaraniria na andu aria uthurite no kamura mahinda ma maithiriro ndukarore wonja wakwa ndukarore uhuthu wakwa ndukarore wathe wakwa Ngai ndongoragia ariwe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ukirathima kirindi giaku Ngai ndathimira wira wa moko makwa ndathimira kiria giothe kirigeraga moko-ini makwa Ngai ndukareke maya moko matuike ma kuhunithia kana kuhurunja thiini wa ritwa ria Jesu oguo rirathimaga kirindi giaku ndathimagira ho Mwathani na kirathimo giaku Ngai ndukanareke kinyagithie thayu ndukanareke kinyumithie thayu kirathimo giaku gitiongagirira kieha kana maithori kirathimo giaku kirehage thayu kirathimo giaku kirehage wihokeku kirathimo giaku kirehage gikeno ndukanareke kiongerera kieha kana maithori kirathimo kiria ukundathima na kio rucini rwa muthenya wa umuthi ndukanareke ngie na mwitio ni tondu wakio ndukanareke nditire aria tuciranirwo nao ndukanareke nditire aria turi arika rimwe nao ndukanareke nditire aria turiganitie nao Ngai kirathimo kiria ukundathima nakio reke kirehe thayu ngoro-ini ino yakwa meciria-ini makwa ona uturo-ini wakwa Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu Jehova ni ariheaga kirindi giake hinya Ngai ndaraniria na kirindi giki giaku riheaga hinya reke ngorwo ndiri umwe kirindi-ini giki na ndukana tuime muoyo wa tene na tene ndukanariganirwo ni ithuĩ mũrĩithi mwega ona riria mahindi maitu megukorwo makurite makaremwo ni wira ndukae kuriganirwo ni ithuĩ na ukoro-ini witu ndukae kuriganirwo ni ithuĩ na unyinyi-ini witu Ngai ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Ngai turathime ni tondu ni uri tha ndathimira athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ona nie ndathima thiini wao ni tondu ni kirindi giaku niwe mathurite no kamamura Ngai tuheage hinya Ngai tuheage uhoti ukirathima kirindi giaku no kimarehera thayu turehagire thayu ni tondu ni uri hinya we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria tukugoca we niwe Ngai uria tukwambararia na niwe Ngai uria tugutugiria Jehova niariheaga kirindi giake hinya Ngai he hinya tondu ndi umwe kirindi-ini giaku
he athuri aya hinya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi hinya tondu ni amwakirinde giaku Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai ni atuheage hinya Jehova ni arathimage kirindi giake agakiheaga thayo Ngai tuheage thayo to twi kirindi giaku tuheage thayo to twi kigongona giaku tuheage thayo muthamaki wa thamaki nakio kirathimo kirore turathimaga nakio gutiri kirathimo gikuongerera kihaka na maithori gutiri kirathimo gikuongerera mwitio thiini witu gutiri kirathimo gigucenjia mwaririe witu ona muonere witu wa maundu Ngai tuteithie to ni kirathimo giaku na kuria twitite mwathani twakuhoya uturekere tu ni tondu turi andu kuria tumite nja ya uhoro waku mwathani tukegana na tukegutha githuri Ngai tuohere ni tondu ni uri uhoti kuria tuonete tari hinya witu kana uge witu Ngai theria meciria maitu ona ngoro citu theria nginya miri no itu mwathani kuria Ngai kigongona kia matuonete tari uhotani witu Ngai kigongona kia maturekere ni twahera twi kigongona-ini giaku ni urathimaga kirindi giaku gikona tari guthoma gikona tari biashara gikona tari uhoti wakio no Ngai twakuhoya uturekere no turekere no tuiguirire tha turagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai na ni ukoretwo wi hinya witu maundu-ini mothe ni ukoretwo wi mwihoko witu ni ukoretwo wi gikeno gitu twakwambararia ni tondu ni uri uhoti twakunenehia ni tondu ni uri utugi muingi we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tugutungata mahinda-ini mothe muthenya wa umuthi no twende ukorwo ri ngurani na mithenya iri ingi ni tondu wa utungata uyu ni tondu wa ihoya riri ni tondu Ngai kigongona kiama we wi Ngai hamwe na ithui o kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru undu uria ukoretwo kihoera Ngai witu arourekereria moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kirathimo kiria wirigiriire kirogukinyirira kina thayo na kina gikeno thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru minyerorere wohetwo nayo ni iguite mugambo wa Ngai mihindu ria wohetwo nayo ni yaigua mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndukuohwo na ndukuoheka thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno utorania wa Ngai witu wonekana iguru riaku na hinya wa Ngai witu wonekana iguru riaku kiugo kia Ngai witu kirogutongoria muthenya na utuku na kirondongoria muthenya na utuku na wega wa Ngai unjigane na Jehova ni ariheage kirindi giake hinya Ngai uyu akihe kirindi giake hinya arohe hinya arokuhe hinya arohe uhoti tondu ni Ngai Jehova ni rathimaga kirindi giake agakiheaga thayo kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kirogukinyirira wi hari uri kironginyirira ndi hari uri mibango yothe ubangite ni gukinyanira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru project ciothe wina cio ni ikurikana ni ikugacira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ciothe ndina cio ni ikugacira na ni igukinyanira na ni ikuhinga ni tondu ni kirathimo kiria Ngai witu aturathima na kirucini ruru ati Jehova rirathimaga kirindi giake agakiheaga thayo ndukwaga thayo ni tondu wa project iyo winayo ndikwaga thayo ni tondu wa project iria ndinayo Ngai ni ekuhotanira Ngai ni egukuhotanira Ngai ni egukuhe hinya na Ngai ni egukuhe uhoti mwathani arogocwo Ngai witu urotuiguirira tha na Ngai witu urotuhotanira maundu-ini mothe ni twamenya umuthi ati no aikarire giti gia uthamaki ni twamenya rucini ruru ati we no we muthamaki ni we uikarire giti giki gia uthamaki we ni we muthamaki wa thamaki we ni we mwene hinya we Ngai ni we mwene thayo ni we mwene uhoti we Ngai ni we mwene umithio wa maundu mothe we Ngai ni we mwene gikeno gitu ni we mwene thayo witu na ni twamenya atiriri ati uturaga uikarire no turaga ho wi muthamaki mende na mende na nduri hindi gukiriria gite giaku gya thamaki ni twakwinyihiria muno Ngai witu ni twakunenehia muno ni tondu wa uhoti waku ni twagutugiria muno ni tondu ni uri tha ni twakwambararia muno ni tondu we ni we gikeno gitu ni thengio ni tondu wa ciiraniro ciaku itire hindi ihingicaga mundu
Ngai wakwa muthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ maruo maitũ nĩ mekũigua mũgambo waku. Mĩnyararo ĩrĩa twanohwo nayo ya mawaganu nĩ ĩkũigua mũgambo waku. Mĩhĩndo ĩrĩa twanohwo nayo ya mehia nĩ ĩkũigua mũgambo waku. Kũrĩa twanathinĩkanio mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũthinĩkanio rĩngĩ. Karĩa Ngai kĩgongona kĩa matuoimĩrĩire, ona tũngĩkorwo tuoimĩrĩire kũrĩ arĩa marĩ na ũhingata wa aici aya nĩ mekũigua mũgambo waku. Jehova, indo citũ nĩ ikũigua mũgambo waku. Ũtungata wakwa nĩ ũkũigua mũgambo waku. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku nĩ gĩkũigua mũgambo waku. Na indo iria irĩ thĩinĩ wa kĩgongona mwathani nĩ ikũgoca na ciuge ena riri mũnene ũyũ Jehova Ngai mũnene wa ita. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Indo ciothe tũratungata nacio ciothe nĩ ikuga kai ena riri, kai ena hinya mũingĩ, kai ena ũhotani mũingĩ. Ũguo indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona nĩ igũkũgoca. Indo iria ũrekereirie moko-inĩ makwa nĩ igũkũgoca. Na igĩkũgoca ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tondũ ciumĩte thigino-inĩ yao, ciumĩte mawĩra-inĩ mao, ciumĩte mĩgũnda-inĩ yao, ciumĩte manyũmba-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thimũ ici kũhũthĩka, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra paybill number. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciothe irutagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera thimũ-inĩ ici mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ na hinya, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ na ũhoti. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri waku. Ndũkareke indo ikĩanĩrĩra iria irĩ thĩinĩ wa kĩgongona cikĩanĩrĩra riri waku. Andũ aya Ngai kĩgongona kĩa mahinya na riri waku wage kuonekana thĩinĩ wao, tondũ nĩ mahandĩte, nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte magongona, nĩ marutĩte sacrifice cia mĩthemba yothe, nĩ marutĩte love offering, nĩ marutĩte magongona ma ngatho. Aya nĩ marutĩte first fruit. Jehova, reke riri waku ũkĩonekana kĩgongona-inĩ, na indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona igĩkũgoca na igĩkwambararia na ikiuga ena riri mũnene wa ita, ena riri Jehova Jireh, cikianĩrĩra na ikiuga wĩna riri. Moko ma andũ aya matikage riri, matigatuĩke ma kũhurunja kana kũhunithia. Jehova mũthamaki wa thamaki, mawĩra ma andũ aya matikage riri, biacara cia andũ aya itikage riri, mũtũrĩre wa andũ aya ndũkage riri. Ũkĩgocwo nĩ indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona, tũgĩkũgocithia na tũgĩgũtĩithia nacio. Ona niĩ ngĩkũgoca na ngĩkwambararia ngĩigua mũgambo waku na ngĩwathĩkĩra na ngĩũtĩĩa. Ndũkareke riri ũyũ wage kuonekana ũrĩa ũronekana kĩgongona-inĩ, ndũkareke wage kuonekana ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ moko mothe matambũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ indo ciothe irutagwo thimũ-inĩ ici, kũrĩ indo ciothe irutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ikagerera Ngai wĩra-inĩ waku na igakũgocithia na igagũtĩithia. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki tũingĩre ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa indo ici. Ndũkanareke twage gũgũtĩithia, ndũkanareke twage gũkũgocithia, ndũkanareke twage gũkwambararithia, na ndũkanareke kĩndũ ona kĩrutwo kĩgongona-inĩ kĩage kwanĩrĩra na kiuge ena riri, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Kiuge Jehova ũyũ ena riri, kiuge Jehova ũyũ nĩ mũtugi, kĩiguĩte mũgambo waku. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndarathima ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra mũritũ marutĩte. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa thahabu na betha ciao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mbeca ciao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo ciao. Ndacokia ngatho tondũ no mathiaga keheri-inĩ makanyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa marutaga na arĩa matarutaga nĩ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩkinyĩrĩre arĩa mumiranĩtie ngoro nao. Wega waku reke ũtũigane.
kiugo gĩaku reke gĩtũigane, mũgambo waku reke tũigue na tũwathĩkĩre. We wĩ Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Reke mĩrimũ itũ ĩigue mũgambo waku, reke mĩrĩ ĩno itũ ĩigue mũgambo waku, reke ũtũũro witũ ĩigue mũgambo waku, mũthiĩre witũ na mumagarĩre witũ ĩigue mũgambo waku, tondũ nĩ twataũkwo nginya thũ nĩ ikũigua mũgambo waku na itweherere njĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria rũgendo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa othe marutĩte indo ciao na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta me moko-inĩ maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ũnene waku reke ũmakinyĩrĩre, reke riri ũyũ ũmakinyĩrĩre kwao mĩciĩ, reke ũmakinyĩrĩre mawĩra-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho
matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka